Julia mwana guteaga mabuku taru he mundu mwandiki wa mundu andika Facebook ajira atiriri mwana guteaga mabuku hindi ciothe no tigo cio ni wathe. Thank you very much. Mwana guteaga mabuku reke tutige ko witaga reke tuge ni kaundu keno tiganu na ciana iria ingi na mwana ucio ni agirire guteithio muno mwana ucio ni agirire gukorwo kiambiriria-ini ri mwana arateaga mabuku niki ta ni twirore ona ithuĩ thiini wa mĩciĩ itũ no ko tutikoragwo twina ubacĩrĩri wa indo koguo nake mwana akona indo ititinda igĩbacĩrĩrwo koguo nĩ tũrore mwana akobagio ũrĩa tũreka koguo mwana ũcio hihi nĩ ekũbatara gũkorwo mũciari na mwarimũ makĩmũtolerate na makĩmwarĩria na mwana o ti mwana ũrĩa ũngĩtuĩka wa kũheagwo instructions nyingĩ hamwe nĩ akerwo ongorwo nĩ mabuku rĩ mwana o ndakĩonio kwamba kũigĩrwo mabuku abatara agetia rĩu abatara agetia koguo ambe amenye nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo order thĩinĩ wa mũtũrĩre koguo rĩ mwana ũcio no ateithio tondũ no tandũ reke twarie kaũndũ very interesting nĩ ta mũrebi barabara athiaga agĩtũgũgaga no korwo ecobarĩ ndangĩthiĩ akĩhũraga andũ na ciande koguo mũndũ ũyũ angĩrwo atĩa tigana na njohi niguo ukorwo mundu orderly koguo na mwana uyu ri no athondeke on you how to be orderly. Thank you. Haya mundu ngi akanjuria atiriri mwana wakwa maundu mothe ni anyita maundu no githomo ndari kindu aharaga onaki. Thank you very much. Hari video ithiaga itumagirwo andu online ya principal wandĩkĩire aciari marũa ciana ici etarire gwĩka kĩgeranio na akĩmera mwana waku hihi no akorwo gĩthũngũ ndaranyita history ndaramenya physics ndaramenya kĩ no ti atĩ kĩgeranio kĩu agwa mwana ũcio nĩguo mũthia wa mũtũrĩre mwana ũcio no okonio gũcora history ndĩrĩ handũ ĩrokĩra na gũcora mwana ũcio no ahote hihi gũthondeka indo na moko make gũtirĩ handũ physics irokĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ta ũcio na ti kuga atĩ mũndũ atuĩka engineer kana ndagĩtarĩ kana wakiri atĩ that is success and happiness kũrĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ tuonete ona aciari aingĩ mũno tũgatwarithia ciana kadingiri ĩno nĩ tũĩ ciana mwana agakorwo nĩ athomete ona agatuĩka ndagĩtarĩ no arĩkia ũguo kuona mwana ũcio athiĩ coact wĩra wake ũrĩa arenda nĩ coact koguo rĩ CBC yatuonirie atĩa yatwĩrire kaũndũ gothe thĩinĩ wa mũndũ reke tũrore kana kĩrĩa kĩngiumĩra mwana o kĩu kĩngiumĩra rĩ nĩkĩo agĩrĩire gũkorwo arorereirio na nĩkĩo CBC ĩrarora to gũthoma na kwandĩka nĩ kwega ona gwĩka science nĩ kwega no rĩrĩ kũrĩ ciana ta rĩu nĩke njuge ũngĩrora ũhoro wa media nĩ yokire ĩkĩrehe ũhoro wa drama. That's a talent. Ni andu aingi muno mararira uhoro ucio. Uhoro wa mibira ni andu aingi muno mara-enjoy na maka ana living. Na nikio CBC in a different pathways. No the sports and performing arts. Na nikio turoiga atiriri. Ciana ciothe rekeire kuo reke tuma expose maundu maria mothe mangioneka niguo o mwana oneke njira iria ki agithoma. Koguo rĩ mwana gũtuĩka ndaranyita kĩndũ kĩrathirĩ reke tũrore mwana ũyũ kaũndũ kangĩ nĩ atĩ ũguo mwana ũyũ angĩhota gwĩka na angĩkorwo gũtirĩ mũndũ Ngai ombaga useless thĩinĩ wa thĩ tarũ nĩ njiguaga gũkĩrwo atĩ andũ ciana ikoragwo na autism ciatua gwĩka kaũndũ agĩkorwo nĩ kĩndũ athondeka kĩndũ perfect. Exactly. Na nĩkĩ gũthiaga ũguo nĩ tondũ mwana ũyũ ndarĩ na disruptions nyingĩ wamonia kanyamu gaka guthondeka na ni akenda ni enda gwikaga uguo koguo hakiri ciake ci hau no ta wĩũria atiriri ũngĩcemania na mũndũ gĩtumumu rĩ ona ndũkamwarĩrie ona ira he mwarimũ tũrutaga wĩra nake tũracemanirie nake ndiramũgeithia ndarĩkia kũmũgeithia aranjĩra Mr. Disho yani ya kũmenya na ndũmwĩrĩte wĩ ndimwarĩirie na nĩ kũmũhĩkĩca ndiramũhe ngĩciria ũguo na itherũ ndiramũria how have you known my it's Disho Rajira. You see, my senses are tough because I have no other choice other than to utilize kuhuthira senses iria ndina cio wega gumucinda ndamuri wamenya atia guoko gwaku ni ndikuitwa we shook hard koguo ni guoko aramenya ku ni kwandi
nĩ kwa ndicũ na ithuĩ tarĩ twĩna maitho tũtingĩmenya guoko gwaku no tũkũmenyire twamba kũhũthĩra maitho exactly na nĩkĩo kwĩragwo mũndũ ũcio mũndũ arĩ kũgĩa na wathe indo iria ingĩ ciatigara iraruta wĩra mũndũ ũcio Ngai nĩ amũteithagia iga perfectwo and especially ngĩtwarwo thĩinĩ wa a good program ya gĩthomo yes koguo ina waya makoragwo na thĩna wa rĩrĩ wako wa kũnyita kĩndũ thukuru gakora nake tarũ agĩtuĩka makanika kana atuĩke bundi akaga wega mũno that is no ũndũ ũmwe tondũ he kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa mũtũrĩre gũcompensate aya matirona marona thaa ciothe ngĩgwa mathabu ngĩgwa gĩthũngũ twandĩke composition niĩ ndingĩandĩka no naniĩ twathiĩ harĩa gũthondeka kĩna naniĩ ndĩ namba kĩ ĩmwe na niĩ ndĩ mbere twathiĩ kũhũra mũbira gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũ appreciate koguo nĩkĩo mũndũ twagĩrĩire gũkorwo gĩthomo gĩkĩ kĩrageria kũrora ũndũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka rĩ ndũwĩke biũ nĩguo ũgateithĩka ũndũ ũcio ũgakũhe kanyamũ no kũrie bũrũri kwĩ mathĩna mangĩ hihi rĩngĩ ũkoraga thĩna ũcio nĩ wathe ũcio rĩngĩ nĩ mũkĩrĩrĩru mwana ndarona na ndaraigua yes nĩ mathĩna double ũkora rĩngĩ mũciari nĩ arigagwo gwĩka atĩa ngwamba gwĩthomithia gũthoma kĩ nĩgetha hote nginya gũikarania na mwana wakwa kana nĩ mwe encourage mũciari gũthoma na ngonita sign language kana agathoma ũndũ angĩhota gũikarania na mwana wake thank you mũno kũrĩa gwitũ Kise rĩrĩa aciari mokaga kuma Monday kinya Friday nĩ makarehe ciana icio ciarehwo nĩ tũkoragwo na sessions nao tũgaikara thĩ tukamera nĩ atĩa mangĩ tukamathomithia ũhoro wa ciana ici cina mawathe nĩguo ona kĩinũka ona rĩrĩa maikara thĩ na assessor ũrĩa ũramũteithia magakĩaria ũhoro wa mwana assessor ũcio no athomithagia mũciari ũyũ mwana ũyũ waku ũguo hana rĩ nĩ wega ta nĩ tũgerio ũũ ona nĩ twencourageaga mũno agĩkorwo nĩ mwana ũrathiĩ thukuru korwo thĩinĩ wa assessment ĩyo mwana mũciari no moke na mwarimũ rĩ tondũ o harĩa tugire kĩambĩrĩria mũciari na mwarimũ no nginya marute wĩra wa mwana ũrĩkũ ũyũ na nĩ tũthiaga ithuĩ reke tuge tũtikaraga gũkũ Kise nĩ tũceraga counties rĩngĩ nĩ tũgwĩtwo kana ona ithuĩ tũgetũma ta rĩu nĩ twĩrĩga gũthiĩ Isiolo na tũgĩteithia ciana nyingĩ mũno kũu nĩ twĩrĩga gũthiĩ Laikipia Nakuru Kware you name it nĩ tũthiangaga na twathiĩ kũu tũkoragwo tũkĩruta wĩra na andũ arĩa me field nĩguo tũgeka ciana assessment na tũgateithia ciari tũkamathomithia na tũgathomithia even the community koguo nĩ tũthomithagia ciari na nĩ mũbango wa Kise korwo no tũkorwo thĩinĩ wa kongamano ĩno twĩnayo rũciũ noke 23rd and 24th mũno tũtagetete aciari tondũ rĩrĩa mwana aciarwo reke njuge ta my director Dr. Kiogora nĩ oigaga atĩ rĩrĩa mũtumia aheo kana nĩ mahoya marĩa ahoete makoragwo macokio nĩ Jehova koguo mwana ũcio ũrĩa huana nĩ mahoya macokio koguo mwana ũyũ angĩkorwo na wathe nĩ atĩa tũngĩteithia mũtumia ũcio na mũciari ũcio na family ĩyo nĩguo mwana ũyũ akorwo agĩteithĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na nĩkĩo tũreta aciari mũno moke nĩguo wa mbere twaranĩrie nao nĩ atĩa magĩrĩire gũkorwo magĩikarania na ciana ciao nĩ atĩa ingĩteithio wa kerĩ mathĩna marĩa maragerera rĩ nĩ atĩa tũngĩmateithia mangĩtwĩra rĩ nĩ atĩa tũngĩmateithia ta Atharamu wa gatatũ o macemania marĩa andũ mena kĩndũ gĩgwĩtwo thĩna ũmwe rĩ na ithe matigũgĩshare experiences koguo ũhoro wa gũthomithia aciari ũhoro wa gũikarania na kũrera ciana cina mawathe nĩ very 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 crucial the other one is mũciari angĩenda gũka gũthoma Kenyan Sign Language mũno arĩa mena twana tũtaiguaga nĩ tũthomithagia sign language rĩu thĩna ũgĩũkagĩra haha Njoroge mũciari nĩ agĩa na kana kena wathe mũciari ũyũ nĩ arathiaga wĩra mwana ũyũ wĩna wathe nĩ arabatara mũndũ wa gũikarania nake koguo kona thĩinĩ wa families iria cina ciana cina wathe mũciari ũmwe aendaga gũtiga wĩra tondũ no kũhota kũiguana na mwana no gũtũma mwana akinyanĩrie ũtũũro wake yes rĩu rĩ koguo rĩ family ĩno rĩ nĩ ya lose mbeca economic kũrĩa mũciari na mũno mũrĩ nyina wa mwana ona nyonaga kũrĩa andũ arĩa marehaga kaingĩ nĩ anini mũno nĩ ciana nini mũno nyonete ikĩrehwo nĩ aciari athuri nyonaga atumia koguo kona atumia nĩo matigire wĩra nĩ njũĩ atumia aingĩ mũno matigire wĩra nĩ ũndũ wa twana twao family ĩno ĩngĩteithĩka atĩa
Bururi no wicirie uria mutumia uyu ndararuta wira ni atigire wira na ringi ari wira mwega no tondu ni aheirwo wira uyu ni Jehova ri ndiegutiganiriria mwana nitugaga wega muoyo wi bata muno ko ndangerekereria mwana ko kabatige wira astruggle na maundu mangi na nikio muciari uyu ni ekubatara guthomithio ni ekubatara gusupportwo niguo mwana uyu akure na njira ĩrĩa yagĩrĩire. No wetekane na ni bwana Fita ati makinya ni makinyukitio manene muno na tukeheria uhoro wa guthutukania andũ arĩa mena mawathe kuringana na ndirona tuthiite kuringana haria twaimire tene nginya ciana ni ciahingagirwo nyumba ciana ni ciatiganagirwo na kunegetiga kuoneka no muthe ndirona ru mundu uretigira kuga mwana wake na wathe kana mundu andũ arĩa agima mena mawathe metikire kwiyumiria koguo ni tukinyukitie makinya kana ngiuga atia. Thank you very much. Ni ngiuga ni tukinyukitie makinya muno tondu no ndirikane thiini wa murutire wira wakwa wa miaka 35 kiambiriria ngianjia kuri kundu twathia tukaruta ciana kundu ihingirwo even in kundu push estates ni andu mena hoti no mwana tondu na wathe ni muhingire no umuthi uyu ungikora andu marahingira ciana cina mawathe ni anini muno na ni turenda kuga rekei tuthomithie andu ati ni wega kuruta ciana ici reke ciumire na guku reke ciana ici ikorwo igitwaro social activities twatua guthie mohikire ni tutige gutiga mwana ucio muci ati tondu na mawathe ati tondu agithie na kuto ni mwana gukorwo akiitiriria kimira na rutari umenye ucio mwana ni waku na ni wega angikora twana tungi turehura ri kana ringi he kana kangi gekwiruta kukahuraga ri ciana icio ni kumenya guikarania na nikio turario horo wa inclusivity reke mwana o ikaranie na ciana iria ingi niguo na ciana ici citari mawathe cimenya guikarania na ici cine mawathe. Ndari handu hetagwo Kibirigwi ngicemania twana twa special school Kibirigi makijira ithu tuli ma special kwaja magira ithu tuli ma special no kona ni baraka na nimerogira inoro by the way yes. Na ngiona ciana icio cina wendo munene muno na ngiona ciana icio ri ciana ithu twa special t-shirt special passe mwana ucio akireguo umundu wake we ni worona special ona ni ithu twametire special no otherwise mwana ucio niguo gima wake ongorwo haria ndirendwo thie na ithaa rimwe ri nake mundu special ngwe guthie na mathaa meri distance na senjia uno mundu uyu rekio nake akinyukie makinya make na nikio ni turera aciari mwana ucio wina wathe ni atwarwo assessment ni acoke thukuru kuria thie muciari no na a special needs teacher na mwarimu uyu ungi reke maikare thi mamenye uria mwana uyu angiteithika tondu mwana uyu ri ona ndungicoka kumenya ni andu aingi muno na leaders a bururi makoragwo na mawathe na nitumonaga ona ndigutinda ngimention na nikio ni wega githomo ni very important ciana iheo opportunities aciari nao moimirie ciana tondu kuhitha mwana mucie ndona muteithia ona wina kiurio gacokia kwi Jehova. Bipolar ni utara gutari wathe kana mwana ni amenyekaga na bipolar munini. Thank you. Bipolar ni mundu utarahota umuthie u rucio mundu ucio reke tuge ena kawathe na ni ekubatara onake guikara akimonitagwo tondu no wakiona mundu ucio ndare muturire wake ndari 100% ni ekubatara onake na ni kuria bipolar ni kubataraga ataramu maikara thi marore mundu uyu uria huana na acoke and especially thina wa issues cia bipolar issue ni kureha thina tondu ringi tumenyaga mundu ena miaka 25 that no agi observe na neho CBC irokira mwana arorwe munini tumenye mwana uyu hana atia niguo programs yake ithondekwo munini tondu kaingĩ rĩu mundu na ugo wago ati murimu uramenyeka kana kithina kiramenyeka gikinene taruhe mundu anjira ati mwana wake ndaiguaga nogo ri turaria ona ngimucautira ndekuigua no ndege ni aiguaga inegene ria ndege ni aiguaga inegene ria kindu kiraruma na hinya muno riu hathiaga atia riu reke njuge njorogio na ndirio muthomu uguo na ndutite wira ri kurio maundu makorwo me challenge koguo ni ngiuga muciari ucio ri angimurehe no tuikare thi na ataramu angi arioka kwanyu na ndateithikire ni araiga riu ri ni core muno ni kuigua ati onire tatateithika no ni hendaga kurumirira na ngikorwo ni onire ndateithikire ri reke tuge ni ndakuria we warehire mwana nayo wonire to tateithikire tiga gukua ngoro ukoringi
twaranĩrie onoke wabici yakwa twarie hore wa mwana ũrĩa huana nĩ ngũthondeka timu ya ataaramu onokorwo amwe tũtirĩ nĩ tũgũcaria kũrĩa marĩ maikare thĩ marore mwana ũcio tiga gũkua ngoro. Thank you. Na wajira gũtirĩ mũndũ tagĩota gũtũra ũtũro wake fulfilling life angĩheo mĩeke ĩrĩa yagĩrĩire ategũthũtũkanio na tũmũ understand twambe tũmenye nĩ thĩna ũrĩkũ agĩkorwo naguo na tũrore ũhoti wake tũhote kuoya ngũcia nĩguo mĩtaratara ya ũhoro wa andũ arĩa mena wathe yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrorwo kana. Thank you very much. Na nĩkĩo kongamano ĩno twĩnayo rũciũ no kerĩ mũno mũno tũrenda kũ-focus ũndũ ũkoniĩ aciari. Mũciari rĩ number 1 angĩteithia atĩa kũroraga mwana wake. Number 2 mũciari ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ angĩka na mwana wake nĩguo mwana wake akũre wega. Number 3 nĩ services irĩkũ cikuo mũciari ũyũ angĩgĩra nĩ ũndũ wa mwana wake. Reke tuge o mũndũ wothe ũngĩona mũndũ nĩ acoka thutha onawe Njoroge ũmũthĩ ũyũ God forbid twanona andũ makĩgĩa na accident na mũndũ agĩa kana ona even something like stroke. Mũndũ arĩ kũgĩa na stroke nĩ acokaga agathia in the process ya kũhona nĩ athiaga rehabilitation. Rehabilitation nĩ ũgoka ũkanjia gwĩkithio exercises nĩguo gũkĩria mwĩrĩ. Koguo rĩ ciana icio cina mawathe tũrona ta ci thutha rĩ rĩngĩ nĩ environment na kise kwĩna facilities create cina artificial the artificial environment no nĩ gũteithia mwana o stimulate senses na stimulate muscles. We have a very good gym ciana ici ingĩrehwo na cioka na tũtirĩhagia. A very good gym for children. We have even hydrotherapy. Tondũ nĩ athirikani nĩkĩo tarĩhagio. We even have a hydrotherapy ya ciana iria ona irĩkĩtie itarethira kahinda na kinya twĩna another hydrotherapy ya ciana iria ona sirio thĩinĩ wa diaper. Ta njĩra atĩrĩ tondũ nĩ he ndagĩtarĩ nyendaga kũrehe na nĩ egũka wĩtagwo Jerry na ekaga reflexology na ageka nyamũ ĩtagwo hydrotherapy. Hydrotherapy ĩteithagia na kĩ? Wĩta mũtaaramu. Thank you very much. Hydrotherapy ũtaramu wakwa mũno ndũrĩ horo ũcio no ndingĩaga kaũndũ kanini. Ngwĩciria reke tũcoke harĩa tũrĩ anini ũngĩatuĩkire nĩ waimba handũ rĩ nĩ wacinagwo. Thĩinĩ wacinagwo hau haimbu. Nĩguo haimbu. Kũimba ũgacinwo kwanja hacaragio maigoya makaigwo mwaki-inĩ. Ĩyo nĩ therapy. Rĩu koguo rĩ hydrotherapy rĩ this pool ĩkoragwo ĩna maĩ warm. Ĩna maĩ warm. Rĩu ongo nĩ mwana hihi wĩna thĩna ta wa cerebral palsy nĩ wamenya mwana ũcio ndakoordinataga muscles na katharika. Koguo rĩ no magũrũ mau maikara me thĩinĩ wa warm water nĩ ũkũmũtrainia kũu easier gũkĩra in the regular environment. So that is bata wa maĩ mau no toguo is a therapy. Koguo gũteithĩrĩria muscles irute wĩra wega nĩguo mũndũ ũcio onake akaigua nĩ eka ũndũ. Wa kerĩ angĩthiĩ thĩinĩ wa gym rĩngĩ gwĩ twana tũngĩ tũkoragwo rĩngĩ tũtinahota kũrũgama no nĩ tũkoragwo tũthondekeirwo stand mwana ũcio ũkamwoha hau na harĩa mbere ũkamũigĩra gĩcicio akeyona nĩ ararũgama wa mbere agakena. Koguo rũciũ rĩ nĩakenda mũno kũrehwo hau arũgame na no ũmuohore nĩguo namenye kũrũgama ona anjie rĩngĩ ũmũneka woka anjie gũthiĩ nako akĩroraga na gĩcicio na anjie ku appreciate. After a time you remove a walker. Okay, the process might be slow no therapy nĩ teithagia na nĩkĩo ngwĩra aciari marehe ciana therapy na mwana ũcio arehwo utaaramu wa ndagĩtarĩ na special needs assessor nĩ maikaraga thĩ makona mwana ũyũ arabatara therapy mũthemba ũrĩkũ. Na he kiugo wa gweta no nĩ he kĩndũ kĩmwe ndona kĩrabatara ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa tondũ aciari aingĩ nĩ maratũrora na nĩ maraigua na nĩ marageria gũceana ithuĩ mathĩna marĩa maragerera. Mũciari wĩna mwana wĩna wathe nĩ abataga gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo patience kana wetereri na Thank you very much. Thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ ona Jesũ atigire atwĩra nĩ agoka na ndagatwĩra agoka rĩ. Koguo rĩ twĩrĩtwo tũikarage twĩna weki wetereri. Nĩ ngũhoya mũciari wothe wĩna mwana wĩna wathe reke tũgĩe na wetereri. Mwana wĩna wathe steps iria ngĩmĩki itihanaine na ũcio ũtarĩ wathe. Ũngĩririkana rĩrĩa twarĩ thukuru kũrĩ mwana wathomaga mwarimũ agĩũka akĩ-introduce concept mwana ũcio anyitire ona anjia gũthumbũra arĩa angĩ no kũrĩ ũngĩ nake
no nginya matinde na mwarimu athie slowly but sure mwana ucio ndagika ya muthiari eri gutire hihi utakarikia githomo niguo na matuike successful na rekio kwiragwo ni kuri kinya andu metagwo late bloomers andu macanukire ona kuri andu mwathoma nao no kona andu mundu githomo ndai na bata nakio no kuri andu akinya agacenjia koguo ri aciari ni ndamwihoya mukorwo na wetereri na small steps iria mwana ucio wina wathe ara make positive in life, encourage mwana ucio, congratulate angiko ciana iria ingi niracigurira present ni undu wa gwika wega ri ona uyu nake ri that simple step angiko mwana ndarahota kuoya giciko akehe irio ri na riu ni arehe ri ukirehera ari angi present onake murehere akene tari ta ciana icio ingi. Njitagwo Nelius Mwangi, mwana wakwa ena miaka 5 na ni hyper na ndamukanĩtie kwaria wega cukuru ndandĩkaga na nĩahingĩirwo ngano na sukari na ndarĩ na thĩna ũngĩ. Thĩna wake nĩ ũrĩkũ? Ũcio mwana most likely mwana ũcio ena autism nĩ tũreherwo nĩguo tũmenye nĩ atĩa wega na therapy ĩrĩa ekũbatara. Na wanjĩra therapy ĩyo ndekũrĩhio? Gũtũtirĩhagia. Yes. Egũkana egũikara kahinda kaigana atĩa kana rĩu egũka? Rĩu ndingĩhota kuga atĩ mwana ekũrehwo thabarĩ ĩmwe igĩrĩ ithatũ. Therapy nĩ ka process na kĩambĩrĩria mwana ũcio gwĩkwo assessment. Arĩkia gwĩkwo assessment, assessors acio nĩ mekuga nĩ atĩa wega mwana ũyũ nĩguo hyperactivity ĩno yake tũhote kũmĩka atĩa? Kũmĩ-contain. Nĩ thiraga? Hyperactivity is controlled in a way. You give this person the mwana yo ti hyper ndukimenye ni atia twagirire kunengera mwana yo activities iria retwikaga positively engaged with that hyper na kanoga na ihenya. Yes. We have those facilities ni kuri even sensory stimulation room etumogwito wira-ini utumaga ona mwana ucio hyper akurure ni ukuhota kumuhe dawa na ti dawa riu hyper etakire dawa ati mwana ni guthecwo dawa riu no wa muhe dawa ni wa mumeki riu ningi akorwo ategukorwo active wa muhe dawa riu utuika docile riu no koguo ni egetuge that may be violation of human rights, to be very honest. Koguo rekio ke arorwo uria hana na gukorwo na program ira twana uria we hana ni na uria gwikaga ni ati otoria njugire muciari wina wathe ni akoragwo na thina muno ni undu wa kindu gitagwo no nginyo balance guthie guthukuma kana mwana uyu koguo ringi ukarora muciari ni anjia kurehe mwana therapy no kurihingo na ndatwara mwana o therapy umuthi gwakwa ni gukurarirwo koguo nona mwana ucio agatiga guka koguo ni twagirire kurora ni atia nikio turoiga support iria muciari uyu angiheo na ndeto icio ni ocio tugukorwo tukiaririria umuthi na okena rucio noke ni kuria kise mukoragwo ha tukoragwo haria Kasarani hau opposite police station hefare yoikaine ta Kise Road kana Isipe Road. We are next to Isipe International Center of Insect Physiology and Ecology na woka kou twikuo rucio noke na ndoiga ciana reke cirehwo niguo turore maundu macio aciari ni ndamuria muke niguo turore maundu mau twaranirie ona gukimenya services iria ingikorwo kuo thiini wa bururi cia guteithia mwana ni very important. Twina ataaramu aingi muno maroka, twina ataaramu magakorwo magitwariria ona kuma mabururi manja. I know twina mundu ga presentera kuma Malaysia. We have people from even African countries and Europe na ni important ona moke matwire niguo tucokanirie niguo tumenye ni atia tungihota guteithia ciana ici niguo bururi witu uthie na mbere tondu ciana ici no part ya society. Hekiuria ndirero andu ni marenda contact yaku no tuhe hi namba yaku ya thimu nigetha ri tondu kwi mundu rakira uguo kaiga ni nambe ndehe namba yo nigetha njarie nake tondu aranjira taruga akwa ni kuriganirwo kana kuriganirwo he thina kana kuriganirwo nginya ungimuria taruga ana kuigita karamu taka umurie ke hani ariganirwo reke njuge no thina tondu kuriganirwo na ti kuria kwagiriire ri ti maundu maingi meho ri mwana ucio ni agiriire ke tuge kurorwo na hingo ya ndari guku mweri 24 November last year na nindaheanire namba yakwa na undu uria wa kungenia ni ati even as late as ira Jumatatu nindira receive thimu Sunday nindira receive thimu
ya kuma kwĩ mũciari ndaheanĩte namba ĩyo haha na ngĩmwĩra ũrĩa tũgũteithania no nĩ ndamwĩrire niĩ ndiamũhithire ndamwĩrire no ahĩtirie tondũ kuma hingo kinya rĩu rĩ mwaka no wathira rehe mwana ũcio nĩguo tũrore nĩ atĩa tũngĩteithia mwana ũcio namba yakwa mwĩroreri nĩ 0714 299 254 so kana manie na matirie no tia gũthondekerwo mwana wewe kana mwana waku aroragwo na nyumuthomithio horo wa gũikarania na mwana ithia tũrarĩha nĩ cia kuria kiria mukuria nĩ cia kuria na gũgĩthomithio no gũkũ mwana gũthomithio na tũtirarĩha 3,000 nĩ ũgũkĩria ũheo cai wa thaa inya ũnyue tũmaĩ ũrĩa ranji na nĩ thikũ igĩrĩ rĩu no wakĩona mbeca icio no ta cia kuria nĩ ndanyita na he kĩndũ kĩmwe kĩangenia atĩ mwana ũcio othe no rĩothe gũkorwo naguo egũka aigwo handũ we nĩ mũkota kũ identify mwana mũkamenya ũyũ akwenda ndagĩtarĩ mwana mũkamũrehera ti ndagĩtarĩ mũtaaramu sorry mũtaaramu njuge mwana arĩkia gũka ithuĩ tũyũkaga gũteithia mwana ũcio mandagĩtarĩ marĩkia wĩra wao rĩu koguo tũngĩona mwana ũyũ he ũndũ tũtaramenya rĩ nĩ tũribayaga mũciari tũkamwĩra twara mwana ũyũ thibitarĩ na kwĩ mandagĩtarĩ marĩa tũrutaga wĩra nao amwe me KU thibitarĩ arĩa angĩ me Kenyatta na arĩa angĩ me Marusi rĩu ndagĩtarĩ nake nĩ tũroraga ripoti ya ndagĩtarĩ tũkona ndagĩtarĩ atwĩra ũũ tũgathiĩ na rĩu tũkarutia hau tondũ ndagĩtarĩ wĩra wake nĩ kũheana ndawa mwana hone no rĩu rĩ wathe ti kĩndũ kĩhonagwo wathe ti kĩndũ kĩhonagwo ndagĩtarĩ nĩ ekwandĩka mwana ũyũ rĩ arabatara therapy ya mũthemba mũno na ithuĩ tũgoka tũkarora tũgaconfirm therefore tũkathondekera mwana ũcio program nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngĩenda kũnina rĩngĩ maragio ũru megiĩ ũhoro wa andũ mena mawathe maragio na kuga na rĩngĩ nĩ mũhuhu thank you very much tũgĩkũra kũrĩ ciugo imwe ithago ta rĩu kiugo gĩa gĩtumumu na reke njoke kwĩ lugha ya gĩthweri ũngĩrora lugha ya gĩthweri kwĩragwo kipofu kisiwi kisiwi nĩ mũndũ tekũigua rĩu ũngĩthoma gĩthweri arimũ a gĩthweri no makwĩre ngeri ya ki ni ya non-living ki nĩ kĩndũ gĩtarĩ muoyo kĩmũtĩ ĩhora ti kĩmũtĩ kĩnyũmba no rĩu mũndũ ũyũ rĩ nĩ mũndũ tambo mũroe nĩ mũndũ niĩ ũhoro ũyũ ndathomire hingo ndacerete Tanzania thukuru ĩtagwo Irente School for the Visually Impaired ndathiĩ kuo ndonire to Tanzania makĩrĩgia gĩthweri shule ya wasioona ya Irente shule koguo hena handũ hakuga shule ya vipofu shule ya wasioona tondũ koguo reke twambage kuona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ nĩ mũndũ kũmwĩta kipofu kana gĩtumumu nĩ kũmũruma kaba uge Njoroge ũrĩa ũtonaga tondũ waiga atĩrĩ Njoroge nĩma nĩ mũndũ no rĩu rĩ ndonaga koguo rĩ ũkĩmũkora rĩ ũmũkore wĩna ũgĩ atĩ ndarona kũmenya nĩ mũndũ kĩrĩa tekaga tu no kuona atonaga no ndũkũmwĩta mũtoni thank you the other thing is harĩ ũndũ ũhapenaga thĩinĩ wa communities itũ mũno thĩinĩ wa our major social activity tũkorwo nayo nĩ gũcemania makanitha-inĩ na iruga na maruga-inĩ rĩu rĩrĩa nĩ ngũria andũ othe reke tumagarage na ciana ici onacio thĩinĩ wa maruga mau ona ithuĩ tũtarĩ mawathe tũthiaga tũgathoma kaũndũ kanitha tũthiaga tũgathoma ũndũ mwana ũyũ onake angĩgĩthiĩ kuo mũndũ ũyũ athome ũndũ wa mũtiga mũciĩ nĩkĩ haya koguo reke tũtige kũmacoka kũmadiscriminate hena ũndũ ũngĩ hihi wonete ũrekwa andũ acio mena mawathe ta rĩu njiguaga nyona nginya nyũmba-inĩ cia thirikari kũndũ mĩcemanio-inĩ gũtirĩ nginya tũramp twa mũndũ wĩna wathe reke tuge thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrĩ mawatho mega mũno ta rĩu nĩ kũrĩ watho wa andũ arĩa me mawathe wathondekirwo mwaka wa 2003 na watho ũcio warĩtie ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno atĩ kũrĩa guothe tũgĩaka nyũmba nĩ kwagĩrĩire gũkorwo atĩ nyũmba ĩyo handũ hothe ha nyũmba ĩyo mũndũ wothe no ahote gũthiĩ rĩu no nginya tũkorwo tũgĩaka mĩako itũ tũkĩandĩka maũndũ marĩa tũrandĩka ta rĩu nĩ nyonaga radio citũ na TV citũ mũno thĩinĩ wa matangatho nĩ tũkorwo na mũndũ ũraheana ũhoro ũcio na sign language ũguo nĩguo tũtige kũmadiscriminate in accessing our buildings ona thĩinĩ wa services iria ciothe tũgũkorwo tũkĩheana nĩ hoka mũthuri ũngĩ haha thĩinĩ wa studio ũgĩtoka kang'ethe wĩ mwega Kamau nĩ kaga mũno
bwana ndicotire na ururo cine na watuhe uhoro mwega no ndayuria atiriri uiga ati nyu muoyaga mwana thutha wa ndagitari kuheana riboti mwana wa gikona arabatara kuonagwo ni ndagitari. Thank you. Tukuruta wira na ndagitari tondu ndagitari ri he uria rikaga to wira wake no akorora thina ucio na wira witu no thina ucio mwana uyu wari onaguo ri egukorwo ni atia tungika koguo ri muciari ima kwa ndagitari amurehe ithuĩ tugeka ũrĩa tureka na reke ndagitari agathie na make koguo ri ndagika ya muthe ithuothe tureka atia turakorwo tugika ũndũ ũrĩa ũgũteithia mwana ũyũ niguo ndagitari nĩ gũkamokaga kũu mwina mandagitari kũu cukuru. Thank you very much. Tutiri na mandagitari nĩ muciari tutumaga no kuri na mubango turenda guthondeka ũrĩa tukorwo na consultation rooms to identify mandagitari tukorwo na agreement nao magokaga some days riu mokite kuu ni tugukorwo tukiuga ndagitari muna okaga muthenya muna koguo ri handu ha guthie Kenyatta kana Mama Lucy kana kunari no moke kuu niguo arikirio hau ri tugacoka tukona mwana ucio mubango niguo turenda kubanga ciana cigeragio undu umwe aria mena githomo asa reke nyambe njuge ciana ici iria cina mawathe nĩ ngugĩte kĩambĩrĩria atĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo ciana iria iragerera karikaramu ta ici ingĩ ona gũtuĩka karikaramu ĩyo nĩ ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo adaptation tondũ ndũgĩkĩra mwana agacore atĩ tona ndarona kana agakĩine tondũ ndaraigua koguo rĩ mwana ũyũ kĩgeranio gĩake rĩ mathomo make makorwo me adapted kĩgeranio nĩ adapted to suit that child then in addition to that ongorwo nĩ kũrĩ papers ingĩ na nyingĩ ciacio mwana wina wathe akongererwo kahinda haria mwana uyu ungi areka paper na mathaa merĩ ngĩ wake na nuthu tondu ti kwenda gwake agite na wathe ucio. Thank you. Ndikana mwana ageri kwĩyũria wathe omwe kuria hihi ukiumaga tondu no igua ati ugikuruhanio na unduire ukaigua ukirwo ati koguo ciaragwo ciana ihana uguo tondu gwikirumi giatigirwo. Thank you very much. Reke njuge mau mothe no meciria mandu na ndigwicia meciria mau niguo kwagiriire he itumi iria itumaga mwana aciarwo na akorwo na wathe ringi mwana no akorwo ni genetic wathe no ume na genetic wathe ungi no happen mwana enda ta mutumia angikorwo akinywa njohi akinywa thigara drugs icio no affect mwana enda na ciana na wathe ringi mwana muthini wa process ya mutumia kuheo mwana no waikara in the birth canal for too long na koguo mwana ucio gukinya handu age oxygen ungiaga oxygen no ugie na brain damage may lead to mental retardation koguo mwana ucio no age mawathe mwana kurikia guciarwo ri ni aragoka na ngikigwa koguo ri maundu mau tugaga ati tondu ni mburi yaregire gutwara ni mburi iria Kamau aregire gutwara kwa mutumia nikio mena kanaga gutiri undu ta ucio thiini wa muturire. Thank you muno thama matire mathira ni wega muno mundu gwitwo ndicio ni ndu atikira kanjira conference kanjia rucio thaa 3 kuria Kise na ni tuku invite andu othe moke niguo twaranirie na niguo tukimenya ni atia tugutwarithia githomo giki kia ciana iria ci mawathe na ni atia tungiteithania na aciari niguo ciana icio achieve their dreams. Thank you. Ucio manake ta Peter Adishobro na niwe koragwo deputy director kuria thukuru-ini wa Kise uria koragwo githomithia andu kana arutani aria macokaga guthomithia andu aria makiri na kana kuhota guikarania na andu aria makiri na wathe no igua ati twambe tutige gwitaga mundu angorwo ni gitumu tia kumita gitumumu uga Njoroge uria tonaga tondu hindi wambiriria na Njoroge ni mundu no ambirie na gitumumu ni ta gia kindu gitari muoyo ngwĩciria nĩ wanyita kĩrĩa gĩtũmaga tutige gũtukania andũ aya kũmeta kĩonje kũmeta imicigo icio ithire andũ acio tũmoe tarĩ andũ na ũririkane gũtirĩ mũndũ ũtangĩgĩa wathe hau nĩho tũgũtiria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũkũroraga ũhoro ũcio wa mũtaratara wa gĩthomo makĩria kũrĩ ciana iria citũ ciĩna wathe na ciana icio ciĩna wathe na ngona nĩ ngwena special shout out kũrĩ ciana icio cia Kĩbĩrĩgũ cianjĩrire wathiĩ TV-inĩ ũgatigaga nĩ watũgeithia Kĩbĩrĩgũ special school ndeithĩkai na nĩ mwangenirie mũno mwĩtwana twega na arĩa angĩ othe makoragwo metagwo special school tũkamwĩra Ngai nĩ amwendete na mũrĩ andũ a bata ona inyuĩ mũrĩ andũ a bata Kamau nĩ aracokereria na mohoro maitũ wa thĩgũtũ nĩguo Kamau kana maheni acha tinde aromani cinewe yaterere nĩ watwĩra wega yoyo muririmu tukumwita ati kuririma ni tofauti meire marago thina uria tukoragwo naguo ri ni ruga itu ni ketuge
ruga nĩ gũkũra ikũraga they develop na rĩu rĩ nĩo ũngĩthikĩrĩria tũgĩkũra metagwo irimũ no ndigũkũhitha ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ na gĩkũyũ ingĩmeta atĩa na kĩo ndĩrenda kuga na gĩthũngũ mental disability. Asante, thank you. Ngũrĩkia ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ he mũndũ wĩ Maragwa ũrenda ũteithio mũthuri nĩ amũthikĩrĩirie nĩ athikĩrĩrie tũkĩmuramura.